turia community tuthondekaga maratathi ma gaki na moko na oho ni tuki-empower community tukamonia kothi na magako me-empowered. Yes. Magaki ni matwekira gindo cukari tene ni mundu ariguo magaki ni mariku ni mau matwekagirwo kindo yo gitu cukari tene na marekirwo indo nyi dawa ni mekiragwo dawa ni mekagirwo okay maratathi maya ri yes kambuni no itu ri tuthondekaga maratathi ma cukari ma magwikira cukari andu a pharmacy tuthondekaga bahasha cia A4 cia A5 cia kanitha cia dawa cia mihothi ya na nginya twadawa twikira njugu dawa andu a passport ni thondeka kaba cia mafuku kaba ya A4 ya A5 mwana no gwikira haruke gifuku ni ngukuonia ni thondeka gift bag ni njui ni muna gift bag ladies ni mendete gukua gift bag muno ci brandetwe tureta kuheo iheo ire tureta kuheo iheo na gukuhe kiheo niguo ka gift bag tagaka muno kakuagwo rigi kaka brand then tuka brand haha uguo niguo ugacoka ukahe mundu kieyo ni thondekaga box cia keki cia gwikira keki kugo niguo na maratathi mangi ma popcorn maria mekiragwo popcorn yes right okay yeah kugo rewe ciria horo riria wigwa karatathi gagaki ni kena mafataro maingi muno thiini wa market muno tondu ni packaging industry na packaging as long as we industry ni ya packaging okone andu wa restaurant andu a duka andu a pharmacy andu a wine and spirit andu a mashukuru kanitha mawabici gwici hatire handu iratathi ritahũthĩkaga kuma wabici nginya mucii nginya kundu guothe wow na process ino hi mundu eyuria nigetha ahote gukorwo aki-empower athondekeri ni ndito ni acio maundu tutirete maundu mari aya twekire uguo yes twambire wira 2018 tukidiscover okay ni thua mbere is Africa ngima wow guthondeka maratathi na moko wow na ni thua mbere guthondeka skill iroya ihinda inini it takes a short time thiku mugwanja nginya thiku 10 arafu ugacoka gukora thiku icio 10 wi wira actually we are the first one ngoda kuga atiriri kothi ino nitwagerithie kumihuthia piu okay ati uria nderutire guthondeka maratathi maya riu tiguo tuthondekaga ni ndagereire njira nditu muno tondu ndathomire maratathi ndebundithirie guthondeka maratathi maya na mwaka umwe we fundithagia aha no 2019 ngiona ni ndirathie huthitie taru gukwo ni bahasha ri ya A4 ni ngukuonia ri ti undu muritu guthondeka kuringana na riu ni na understand ngiona kothi ino guthondeka indo ici ri ni batie kuhuthiria mundu ucio tondu ndirageria kuhuthiria mundu ucio nigetha akorwo onake ni ekũhota guthondeka whether ni mundu wina miaka eigana kana ni mundu wina githomo kiriko thengio ino ni box ya keki yes ndenda kuga atiriri ti wira muritu ndagerie kuona ati no tuthondeke maratathi maya na tugerie kuhuthiria mundu o wothe whether ni mundu wina miaka miji minini mundu muthomu utari muthomu yes na product ri ni iratathi manigaki but raw material ni iri ifataranagia ri ni iriku na ciumaga ku thengio muno nigetha mundu ahate guthondeka iratathi ria cukari ri twina product tutaga tools of trade yes indo iria urabatara nigetha uthondeke maratathi macio na ni nguciruta ni ngukuonia ni ubati gukorwo na glue magathi smooth na gaka no smooth na actually this is gaka utari na gaka ndungihota guthondeka maratathi okay haya ni urabatara blocks ni urabatara kahiu ni urabatara rura ruguru ino yari ya mwalimu yes mwalimu wa math no nginya mwalimu wa math no nginya hapa ni wapi okay na ni urabatara raw material okay raw material ndumetaga raw material okay maratathi maya ari moka merol okay na iratathi riri rikona kurete maita matatu 3 hena iratathi ria cukari riri okay hena iratathi ria gift bag iratathi riri ni irito gukira ria packaging okay ria cukari na hena iratathi ringi ria cover cia mabuku na no tofauti niguo for example this one ria bahasha ni ririku ria bahasha ni rio riri tona ria cover yes ria cover na ria bahasha ri they are the same quality yes no ria packaging nario ni light ni ihuthu na no rio rithondeka maratathi ma popcorn kana maria mekagirwo thamaki cabaci mandathi that one yes thoko no riu ria gift bag nario ni rio mopio
tondu kiria mundu arenda gukua ri kina weight nigetha gatikae gutigatumuke yes arafu ungikorwo for example urenda gwikira kindu kiritu ta jewelry kindu kiritu ta ihiga kana something tuge gold niguo yes turimfosaga mwana uyu okay na haria thi okay nigetha mundu ucio nangikua kilo 5 cia kiria kuite atikuhoboka and then durable ka gift bag aka no huthia taru nenyona andu akanitha makihuthira muno rigi mundu agakua bible agekira thimu agekira gacibo but now you take ni ukua ihinda ukikahuthagira ni gaikaraga kuguo na wagura toga gift gaika ni gaguikara muno na gitumi ya ku discover gwiciria guthondeka product quality tofauti ni tondu ni turenda durability taru kwa ni mwana akabirwo kaveno ri January tumakabagira mabuku January tamu yo na akianjiriria tamu ya mbere na ya keri ri ukona ni ibuku riu ni mathie ni yathie wega ritinathoka riu tukuonana na mweri wa tamu ya gatatu kuguo ni kuri gukuhe service gwa kahinda karaihu kuguo gukurigana na kirenda guthondeka ri ruitagia raw materials iguka kana iguka na different ni rolls ni different one material mokaga ciokaga na different quality kuringana na kira urenda guthondeka taru for example ikorwo ni gukuonia kothi ino ya guthondeka maratathi ri ugi atire ni ndenda guthondeka maratathi ma cukari na kaba cia mabuku karenda guthondeka maratathi ma cukari na mbaca cia kanitha ngagu supply raw material cia kira urenda guthondeka na ngagu supply tools iria urabatara ni ndu wa guthondeka maratathi macio ona kiria uragibatara yes in terms of a capital wise tiwira for the capital nene acha okay ungirora tha ici economy ti njega ni kuritu economy ti njega ona ndaikoro nemwe na nikuo tugeretie gukana budget njega ira suit every individual pocket friendly taru tugaga atiriri ni tuga mundu ni oka guthoma maratathi maya arafu ugacoka ukamwira atiri urenda kwambirira na mbia cigana how much do you want to start with budget yake niyo tuhuthagira kiria ndina kio yes okay na tondu wira uyu wega waguo wambiri guthondeka maratathi taru tungiguthomithia guthondeka maratathi ri oya wiki imwe wiki ya keri wagura maratathi ri wabagirie guthukuma ndu mwana kuga atiriri demand iguru uguo iguru obvious taru ni tuge town yo yothe taru kuria nyumite witeithie andu aria witeithie me ku taru kwina andu mena nduka nyingi muno andu mena pharmacy andu mena macukuru andu mena makanitha andu mena cyber ni ndu wa bahasha andu a njugu ni ma actually ndungihota andu athamaki shafashi ndungihota kuga ati ukwendia witeithie wendie njunja wendie thika you can't are you serious yes ubatie ukoseti na thoko yo ya kwanyu seriously yes taru ngurie ni tuge wandikite andu 10 niguo na andu 10 marathondeka maratathi ma cukari ngiri ketuge 8 per day okay ucoke divide by 50 nigetha wona ni bunch cigana urathondeka bunch tupaka wa in 50s in 50 tu ne 50 tu ne 50 okay tuge tuko magana mana tu bunch magana mana ni nduka cigana cie witeithie na njunja actually ni more than 400 they are more than 400 niguo ni ona ungituru thondekaga maratathi ukimacapura yagira na ni marahuthirwo kuguo you know na retiri okay ona ringeri kiri security cokagio no wikirie kindu kingi wahuthira ni wahuthira ona mostly ri tumenyerete twarikia wekirwo mucere haha kana cukari ri kana chips ri no guteto teaga karatathi kana gagia ketha giri kana ki na hau tukokira uhoro wa eco friendly twathondeka product atiriri ndiri harmful to the environment rathukia mara maturigiceirie yes hau niho rutukagira by the way ati kira turathondeka gitiguthukia mazingira na ni friendly na actually ni eco friendly na no kirike yani ni how can you put it ni kindu ati giti harmful gitigithukia taru kiki mundu agikira chips haha ri igitikuma na chemicals yes yeah okay na taru ni ndoneria ino ni ya keki ni ya white ino ni na riu iyo nayo guka material ukai white kana rangi umako ino igukai white okay ai ungenda guthondekere gift bag ya white no guthondekera okay andu mamenyerete boxes cia keki ri ciko cia white ni cia white yes ni ya ndito na ya brown koguo ni kuonania ni undu mwana kuga atiriri
agĩkorwo nĩ ũkwenda gũthondekera rĩngĩ box ya brown ya red ya any color nĩ gũthondekera. Nĩ kũrĩ cia color ingĩ nĩ kũrĩ yes ya brown is this one. Okay. Taro ĩno nĩ cover. Ĩno nĩ cover ya A5. Okay. Ya A4. Kuguo no cukuru ĩngĩenda gũkorwo na cover ciao cia a certain color. Nĩ tũgũthondeka. Okay. Na nĩ ngwenda kuonia ka medical karatathi gaka ka ndawa. Karĩa kanini. Karatathi gaka rĩ. Maratathi gaka gwĩkĩragwo no ka njũgũ. Nĩ kĩkĩragwo njũgũ. Nĩ gakagĩrwo passport. Na to passport size photos. Yes. Na nĩ gakagĩrwo ndawa. Na by the way karatathi gaka no ũnyue nako maĩ. No na mũndũ angĩgũra ndawa chemist. No wĩkĩre maĩ. No menya okay, wonaga pharmacy nyingĩ magwĩkagĩra gatabura kanyamũ karĩa ga plastic. Which is harmful anyway. How on to the environment. Tondũ wanyua gwaikagia dustbin. Gaka no wĩkĩre maĩ ũnyue nako. Gatagati kweha. Okay, wekĩra maĩ wanyua nĩ ũguo. Kaheha gatiatĩ kũnyi. Gatanaheha rĩ. Nĩ ũnyue kĩrĩa kũnyua maĩ. Yes. Koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ no ũkahũthĩra na njĩra nyingĩ mũno gaka. Koguo arabu no ngwenda gũkwĩra atĩrĩ wathondeka maratathi maya rĩ waste ya maratathi maya marĩa megũtigara. Okay, yes. Marotinagĩrĩria and all that. Rĩu no ũthondeke gaka. Gũtirĩ kĩndũ kĩrora pase. Hatirĩ na size ĩrĩa gũkorwo ĩ nini piũ rĩ atĩ uge atĩ ndũgĩthondeka kĩndũ rĩ rĩngĩ nĩ wakarenga karemo rĩngĩ mũndũ ndangĩhota kũnyita nako smoke kana thambutha. Nĩ tũcoka tũkamaricycle. Tũgathondeka itĩ, tũgathondeka mĩkwanjũ, tũgathondeka dustbin. Itĩ atĩa? By the way, ĩyo nayo nĩ process ĩngĩ. Tugaga atĩrĩrĩ manufacturer all over Kenya, not only in Kenya, Africa. Nĩ abatiĩ gũkorwo na solution ya waste yake. Waste, Tarĩu ndũngĩkorwo ũrathondeka indo ũgacoka ũkadump waste. Okay. Tarĩu hena research yekĩtwo na gũkũ Isiolo. Kambuni yokĩte ya electronics rĩ ĩkĩdump waste na kũu. Andũ makĩrora cancer mũno. Actually mekire survey makiona kũu nĩkuo cancer ĩihũrĩte. Wow. Because of course they already dumped the cia electronics kũu. Rĩu twĩyũragia atĩrĩrĩ nĩ ndathondeka maratathi nĩ matirĩ na hazard na environment nĩ matirĩ na effect. Matirĩ ũgwati. No maratathi maya ndĩbatiĩ marĩa matigara ndĩmate. Bati kwĩyũria nĩkĩ ingĩthondeka nakĩo. Na nĩho tũthondekaga rĩu dustbin icio no tũgũthondeke tarĩu no tũthondekere kameme dustbin njega mũno tũciandĩke kameme TV. Na maya rĩu. Na ma waste. Ona nĩ dustbin not ya plastic rĩu ya gaki karatathi ga gaki. Haya maratathi macio matigara rĩ tũmekagĩra maĩ-inĩ. Twamekĩra maĩ-inĩ makanina thikũ 7. Tũgacoka tũkamaruta tũkamahia. Twamahia tũgekĩra group. Nĩ ngũkuonia glue ĩrĩa ngũkĩte nayo nĩguo. Ndiramĩona haha. Ya kawaida. Twekĩra glue ĩrĩa ĩnyitanagia maratathi maya rĩ ũgacoka rĩu ũkambĩrĩria kũmold kĩrĩa ũrenda. Iratathi rĩu rĩo marĩ rĩtuĩkaga rũbaũ. Warĩkia kũrĩrinda na ũkũrĩrinda maĩ-inĩ kana maĩ-inĩ mamena kwĩna solution nĩ aca no maĩ tu. No maĩ matheri. Rĩanina thikũ icio 7 ũrĩrute ũcoke ũrĩhie ũcoke ũrĩkĩre glue. Ũmondi rĩu ũkorwo for example ũrenda gũthondeka gĩtĩ rĩ gĩkorwo kĩna structure ya gĩtĩ rĩu gĩkĩ ũkorwo wĩna structure ya gĩtĩ igũrũ kĩrĩ na mesh wire tũthondekaga na kamesh wire karĩa kanini. Ũcoke rĩu kuma hau wambĩrĩria kũhaka iratathi rĩu then ũhũre press ũhũre sandpaper. Sand. Yes. Ũcoke ũrĩhake waterproof. Rĩtuĩkaga rũbaũ. Wow. Yes. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ into waste. Gũtirĩ. Space wise ũrabatara handũ haigana atĩa? Okay. Wĩra wothe wa manufacturing nĩ ũbataraga space nene. Nene hanini. Especially ũkorwo wĩra ũyũ nĩ wandĩkĩte andũ aigana ũna. Tondũ mũndũ ũngĩ no arutĩre rĩngĩ nyũmba for example rĩngĩ rika. Sitting room kana bedroom ĩmwe. Yes. Kana bed sitter kana single. Na mũndũ ũngĩ no arutĩre handũ hena space nene kũringana na production yake. Yes. Koguo reke tuge mũndũ tarĩu andũ aingĩ makĩambĩrĩria nĩ mabataraga gũkorwo mena space. Angĩ matirĩ na capital ya gũkombora nyũmba koguo megũkorwo magĩthondekera nyũmba kũrĩa marĩ. Koguo investment iria ũkwamba ũigĩrĩre ya mbere njega nĩ wambe wĩthomithie. Yes. Wambe ũthome ũkorwo wĩna skill. Ũthomithio angĩkorwo ndũngĩthomithia no rĩu kĩrĩ we nĩ wagĩthomire ũthomithie. Okay. Ndĩmathomithagia gũthondeka product ici ciothe. Kamonie gwĩka branding. For example, angĩkorwo nĩ kameme TV marenda gift bag. Nĩ moni gũthondeka gift bag
na ndĩmonie kũmĩ brand uri ogwikira logo yao na kinaki. Yes. For example, I come mũndũ arenda gwĩkĩra zebra. For example, this one. Ngamonia gũthondeka gift bag na ngamonia gwĩka brand. Koguo nĩ kuonania mũndũ agĩkorwo no ahote ku brand zebra, no brand a logo of the company. Logo ya kambuni. Okorwo nĩ kaba cia mabuku, ndamuonia gũthondeka kaba cia mabuku rĩ, ngacoka ngamuonia gwĩka branding. Ngamuonia atĩ no kuigĩrĩra logo cia thukuru. Okorwo enda aronire order ya cukuru fulani, ngamuonia gũthondeka kaba ya cukuru. Logo ĩyo rĩu. Okorwo nĩ maratathi ma cukari, for example, ũngĩkorwo wĩna pharmacy na ũrenda makorwo matarĩ na namba makorwo mena rĩtwa rĩaku. Okay. Ngakuonia ũrĩa gũbatiĩ gwĩka brand. Koguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, tũthomithagia mũndũ tũkamũthomithia gũthondeka maratathi, tugacoka tukamuonia gwĩka branding, tugacoka tukamuonia ũhoro wa marketing, tukamwĩra agoria maratathi ma nĩa meha na me tugacoka tukamuonia kũrengarenga iratathi rĩrĩ nĩ ũndũ wa wastage. Ihe ũrĩa rĩrengagwo to kuoya ũtemengete. Aca tuhũthagĩra kahiũ gaka tuhũthagĩra kahiũ gaka rĩu gaka rĩu nĩ Joanna Camani nako hihi aka nĩ ndĩkonete yamenya. Yes, no ngama mafundi maba mũno branding ndĩrameka maũndũ ma branding brand industry gaka na rĩu iratathi na rura na rĩu ũngĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũcio ũrathoma mĩaka yake nĩ mĩthiangu akorwo measurement ndĩramenyita wega, ngamwereria tũbũri twĩ haha ũguo. Okay, tũrũ nĩ twa gũthima. Already nĩ standard, no kũhũthĩra arĩa angĩ. Aka rĩu nĩ gagũtinia kĩ? Gaka nĩ gagũtinia iratathi rĩa nuthu. Rĩa nuthu? Iratathi rĩa cukari nĩ ya nuthu. Nĩ kũrĩ size itiganĩte. Yes. Okay, ũgũtinia atĩa? Okay, wakũnjũra iratathi rĩrĩ, warĩ kũnjũra rĩ, tarĩu rĩthiĩ ũguo nginya harĩa ũguo. Yes. Wambere ũigĩrĩre bodi ĩno mũico wa iratathi kona-inĩ, tarĩu nĩ tuge nĩ haha ũguo. Ithu nomenya nĩ rĩtambũrũku. Then ũtinie na iratathi rĩrĩ na kahiũ gaka. Watinia rĩ, ũkũruta pieces ici ciana, allow me to show you. Okay. Keguona. Nigetha tukorwo ũkũruta pieces tuhiana. Yes, kahana ũguo right. Na tondũ ũrenda rĩu gũthondeka iratathi rĩa kiro rĩ, for example rĩ. Yes. Ũhũthĩra rũbaũ rũrũ rwa kiro. Kũmold rĩu. Gũbanga. Rĩu gũthondeka rĩu iratathi rĩu. Angĩkorwo ũrenda gũthondeka iratathi rĩa cukari rĩa kiro, ũkũhũthĩra karũbaũ gaka gũthondeka. Ũcoke wĩkĩre glue. Ũcoke wĩkĩre glue. Kuma hau ĩyo nĩ stage ya mbere. Bottom. Okay. Kuguo wambe ũtinie. Kuguo ona gaka kauma ke kanene ũguo no ũrĩcoka ũgakũnje. Yes. Okay. That should be the first stage. Stage ya mbere nĩ kũigĩrĩra rũbaũ rũu gatagatĩ. Ũrehe ũguo. Haya, wĩkĩre glue. Ĩyo nĩ stage ya mbere. Wekĩra glue rĩ, ũrĩrũgamie ũguo. Ucoke ũrĩa igũrũ hanini. Nĩgetha ũthondeke base. Nĩgetha ũthondeke base. Ucoke rĩu ũingĩrie base yaku. Nĩgetha no ũrenda gũthondeka iratathi rĩrĩ ikare thĩ. Ngĩambĩrĩria gũthondeka maratathi maya rĩ, ndathondeka karatathi keho ga popcorn gatiarĩ base. Andũ maugaga maratathi matiraikara thĩ. That should be the first stage. Ũgakũnja ũguo. Nĩgetha wĩkĩre nguru mwena ũyũ na wĩkĩre mwena ũyũ. Ucoke rĩu ũrehe mwena ũyũ. Ũkũnje rĩngĩ. Na mwena ũyũ ũngĩ. Kuma hau rĩ, ucoke wĩkĩre nguru haha. Ucoke rĩu ũkũnje ũguo. Ndinoka na nguru nĩ ĩriganĩire. And then ũkanyorothe. Ũkũmĩena. Ucoke ũkaruta. Na nĩ ĩkũnyita biũ tũtũ tũnyitĩte. Yes. Completely. Wega piũ. Atĩ ũndũ iratathi rĩu ona ũngĩkĩra kĩ ona ngĩkĩra kĩ gĩtingĩtaroka. Gatingĩtumũka. Tareke ngũrutĩre kamwe wone ũrĩa kahia. Na ti atĩ nĩ kĩganda gĩkĩ gĩthondekete. Nĩ moko. Wow. Yes. Gakobati kuma kairatathi kahiano. Rĩu gaka nĩ ga kiro. Hana wĩgana kĩrĩa kiro? Sukari kiro? Kai kiro kai. Nĩ gacukari ga kiro. Okay. Rĩu kwĩ ga kiro ka nuthu. Ga kuota. Ga kiro 2. Nĩ kwĩ ga kiro 2. Ga kiro 6. Marĩa he manene. Ga kiro 7. He marĩa nyonaga magũkũ ndikũgweta matirĩire gũkũ twĩkagĩrĩrwo ngũkũ gũkũ twĩragwo Gen Z marathiĩ kũrĩa kuku. Nĩ mariĩ. Mau nĩ mariĩ mekĩragwo. Arau maraihu. Chicken mau. Koguo no wĩkĩre ngũkũ haha na wĩkĩre chips. Na wĩkĩre chipo. Kana mũndũ wa pharmacy rĩ, akĩendia ndawa iria cia box rĩ, ekĩre ndawa. Ekĩre ndawa. Kana mũndũ wa cereal.
kana mundu acirwo gwikira rĩngĩ mboco kana whichever. Okay. Yeah. Kugo regardless mothe no mathondekwo no na he mangĩ makoragwo me very ta rĩu kau ka he tũngĩ tũkoragwo twĩ very light Yes. Ti nĩ ũranyita ndĩrauga kau kwanja tu twa gũkũ kwa ngũkũ rĩ nĩ ti komu oya bas yes that one. Okay, gakoragwo very light. Aka ni gacabaci. Na he angĩ makoragwo na korwo tuikagirio cabaci. Na he kangĩ gakoragwo kena nylon thĩinĩ. Getagwo na noili. Ati no wikire ngũkũ ina thubu. Na thubu ikare. Na ndũgaitĩke. Kau gatigĩtwo centro ya centro. Kuga na he andũ mabataraga tu. Okay. Yes. So in terms of market no ono ũngĩthondeka wenda kuwa generally mũndũ angĩaga thoko ya indo ici. Ũngĩrora maratathi maya. Yes. Taru hũthagĩra example na maratathi kaba cia mabuku. Cukuru iria cie Kenya ri. There are so many. Ni mathukuru. Na no irongererwo. Na andũ aya rĩ ũkoraga mendagĩrio tũrora tũhiana ũũ atĩ ũthiĩ supermarket wethe karatathi kahiana ũũ wambĩrĩrie gũtinangia maratathi. Aciari matirĩ na mathaa macio kwanja. Atuna. Rĩu marenda kĩndũ ready. Ready ũkĩharũkĩtie ibuku ũkaharũkia nguo. Na gũtirĩ rĩu gũtirarĩ ũhoro ta ũyũ ũndũ arũ marathi makũbetie kũringana na ithuĩ rĩu. Gũtirarĩ atĩ mũndũ mwana no ekĩra ibuku rĩrĩ atĩ no harũkio nguo. Na rĩkarĩ ũguo. Gũtirarĩ maũndũ maingĩ. Na no tarĩu rĩ he tũngĩnyonaga twĩna tondũ no igũrũ rĩ handũ hanĩrwo nĩ kugaga ikorwo thĩinĩ rĩ igũrũ ikagĩa na a very glossy Legio mũno. Look. Aya kaveno rĩ. Tarĩu nona ũguo urauga uraminate kitagwo lamination. Igũrũ. Kana ironi. Thirikari thaa ici macukuru maingĩ macukuru mothe nĩ marathomithio ũhoro wa hena topic marathomithio ũhoro wa environment. So turagĩrĩirwo kuheria na ironi iyo tondũ rĩrĩ. Completely. Gũtingĩkorwo atĩ tũrathondeka maratathi turauga ũhoro wa green environment. No nyũnyũ mũrekĩra na ironi kabainĩ. Kuguo ĩrĩa ideal kũringana na curriculum na marĩa matũrigicĩirie. Nĩno. Okay. No rĩu kwĩ angĩ mathondekaga makaigino but they are also teaching the same about the kũrĩ ciana. Tondũ marauga atĩ rĩngĩ mwana nĩ agũitĩrĩria cai nĩ agũitĩrĩria cai kana nĩ akurĩrwo. But ndũngĩkorwo ũkĩhunjia ũndũ na nũguo reka. Tondũ ũkoraga nylon icio cicokaga cigatwarwo dustbin cikaihũra hau cigatuĩka takataka itirabutha ci hau itondĩgĩbuthaga no macinire. Wow. Era ya gũkaba mabuku na angathĩti nĩ yathirire. Na tũratathi twa nginya twa nylon twanakaba mabuku na mamĩtu makimuthikia kia mũtu wa ngima kwanja worũraga nduka ciothe kwanja cia hũrũcero. Tũgathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV twaria ũhoro wa kwarahũra andũ ethĩ kana gũkorwo ũkĩgĩa na ũndũ ũngĩĩkĩra na moko na akĩona ũũ nĩ ũndũ ũngĩthondeka na ihenya mũno na ndũrabatara kĩndũ kana maũndũ maingĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩwakĩigua market ũrĩa gĩtariĩ koguo ũũ nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩwĩka ona ũikarĩte othĩ ũtekwĩhanga mũno makĩria. Ririkana tũgĩthiaga na mbere na gũkũnengeria cekeri harĩa thĩinĩ wa star 317 hash gwĩkĩra between 70 and 1000 Kenyan shillings. Ũgacoka ũgathura between box number 1 to box number 5 na o box igakũhe cekeri na icio cekeri cioka hau igũkorwo iciaku nĩ star 317 hash between 70 and 1000 Kenyan shillings nicio urekira na ũgagĩthura between box number 1 all the way to box number 5 igakorwo igikuhe ciringi ona 500 no ukore hau iria i hau thĩinĩ nicio ũngĩhota gũkorwo ikĩrĩ ciaku. Tugathi na mbere na kwari horo wa kĩndũ kwe empower tobe ũjithĩika wewe hau na mũndũ wothe no ahote gwĩka ũndũ wĩ mũtumia mũthuna nĩ njũĩ nginya nĩ ũbundithagia andũ hihi matarĩ na andũ mena mawathe na nĩ njũĩ at a discounted price. Yes. Like giving back to the society. Nĩguo. Yeah. Kambuni ĩno tu empower andũ othe mũndũ wothe arathiĩ tuturinaga andũ menjera andũ menjera twathikuo tukamatureini na nĩgetha andũ a makiuma njera rĩ wa mbere tukamarehabilitate meciria mao wacoka ukamahe chance ya mauma njera mathiĩ kwĩ community rĩ makorwo at least nĩ mena kaũndũ mareka unique na nĩgetha ona society metĩkire back.
nä tå turinaga andå mena mawathe må ndå wä na wathe o wothe wetha må ndå ndonaga wetha må ndå wä na guoko kå mwe wetha må ndå athiaga na wheelchair as long as no hote kå nyita iratathi ndä muonie å rä batiä gå thondekwo nä tå turinaga caregivers maingä må ndå ndangä hota gå thiä wä ra må ciari wä na kana rä ngä ke nyå mba na andå acio tå maheaga discount ya tå maturina na 3,000 only må ndå wä na wathe na må ndå wä na mwana wä na wathe nä tå turinaga youth nä tå turinaga NGOs foundation CBO må ndå wä na wendo må ndå wä na renda gå thoma we mwene atarä na thä na atarä na disability na acio tå marĩhagia 15,000 o må ndå kuma hau nä tå cokaga tå kenderia må ndå maratathi na tools akambä ria wä ra wetha marenda kwambä ria marä 5 wetha marenda kwambä ria marä 10 kana marĩ må ndå å mwe market rate hana in terms of pricing maratathi thaa ici rĩ nĩ ũndũ wa demand gũkorwo igũrũ rĩ market ti njũru na maratathi maingĩ kwanja nĩ kũ introduce twaraga thoko andũ makona no maratathi marĩa andũ aingĩ moe maratathi maya ma cukari mau nĩmo tũĩ maratathi maya ma cukari ta nona iratathi tũrĩtaga number 2 thoko ĩno nĩ ĩrĩ marĩtwa ma maratathi kwĩ number 1 number 2 number 3 number 4 number 8 rĩu mau ndoĩ marĩa tũrĩa twana ironi haya rĩu nona iratathi ta rĩrĩ rĩa number 2 twendagia ciringi 100 50 pieces or 50 pieces okay whether nĩ mũndũ hũrũ sĩra kana distributor gũkorwo nĩ maratathi ma nuthu twendagia ciringi 70 okorwo nĩ matukwenda twengerie ciringi na rĩu of course andũ a nduka nĩ mekuoya tuge tondũ ta rĩu tuthiaga na ihenya mũno ici nĩ kĩndũ kĩhũthĩragwo na ihenya mũno ta rĩu nona tũngĩambia gũthondeka maratathi ũmũthĩ ona twathondeka ona rũciũ no tũgathondeka ona mũthenya ũcio ũngĩ no ũgathondeka ũthondeka January to January maratathi maya nĩ essential ũrĩa ũiguaga thirikari ĩkiuga product imwe nĩ essential maratathi maya nĩ essential ta rĩu ũngĩaga gũthondekera andũ a pharmacy ndawa ici kanyamũ gaka matingĩkĩrĩra customer ndawa rũhĩ very true tondũ mationa ti wega even hygienically ũbatiĩ kũmekĩrĩra product inĩ koguo nĩ essential maratathi maya ma cukari mũndũ wa nduka atarĩ na maratathi maya ndangĩthima macukari kana mũcere even mũndũ wa pharmacy kana mũndũ wa restaurant wa chips haya macukuru maingĩ thaa ici marauga ũhoro wa cover cia mabuku mwana ndangĩthi cukuru atarĩ na cover ya mabuku mabuku make matarĩ covered andũ angĩ tarũ andũ arĩa mena functions ũkoraga nĩ marabatara gift bag ici because nĩ marahe andũ iheo arĩa megũkĩte nĩ kuonania nĩ ũndũ mwana kuga indo ici nĩ essential kũrĩ o mũndũ o wothe ta rĩu nona bahasha ta ici ũngĩthiĩ wabici cia thirikari no nginya ũngĩ kĩndũ kĩrĩa ũkũheo no nginya wĩkĩrĩrwo bahasha matingĩkũnengera karatathi ũguo koguo nĩ marabatara product ĩyo na nĩ kũrĩ nginya bahasha cia white yes kwĩna bahasha cia white na nginya tũtũ twa ndawa nĩonaga twa for example this one gaka mũno gekagĩrwo ngũkũ chips na nĩ thondekaga iratathi rĩariĩ rĩa gwĩkĩra laptop taruna ũngĩenda mũndũ agĩkwenderia laptop rĩ atanekĩra bagi-inĩ rĩ agekĩra hau agacoka agakũnengera na mũno nĩ mendaga tũma brand nĩgetha nĩ nduka yaku rĩthiĩ na rĩtwa rĩa kambuni ago smooth mũndũ asmoothage at what point nĩ tũtinirie nĩgetha tũthiĩte rwĩra twĩke kothi ng'ima watinia na karũbaũ wacoka waigĩrĩra wekĩra nguru yaku wekĩra nguru haha nĩho haha nĩko karahũthĩkĩra haha rĩu that's the first stage wekĩra either wekĩra nguru na nĩhanyitana tondũ nguru ĩnyitaga within like 2 seconds ĩkaumanĩrĩra ũgacoka rĩu ũgathondeka base wathondeka base wekĩra nguru mwena ũyũ na ũyũ rĩ wekĩra hau ũguo rĩ na mwena ũyũ ũngĩ wekĩra nguru wekĩra rĩ na haha hangĩ igũrũ wekĩra nguru haha ũguo rĩu ũgacoka ũgakahũthĩra ũgacimũthe wekĩra rĩu glue by no nginya andũ angĩ no mahũthagĩra ka maguta ma kwĩhaka maguta ma kwĩhaka kana tũrĩa twa cumbĩ twathira ũkahũthĩra gaka ũgĩthondeka bahasha rĩ ta rĩu ũgĩthondeka bahasha gaka ka ndawa rĩ wekĩra nguru raini ĩno rĩ no nginya ũnyorothe na kanyamũ gaka na mwena ũyũ ũngĩ ũguo otaguo na nĩgetha kaume ge kanyamũ atĩ ndũngĩmenya raini ĩyo tiga ũmĩrorire very keenly no nginya ndũngĩona raini ĩno na ugia ndĩgĩtumũka ona ũngĩgeria gũgatũmana no gatarũkire
Wow. Glue ya no ile ni sawa ni weka ati. No ile tu ya kawaida. No ya kawaida. Wow. Kuo in a day no when ado akuruta wira we kana we mwenyewe mundu ekiuba gi produce maigana atia. Taru kama thondeka pieces ngiri ĩmwe per person. 1,000 per person per day. Maya mathiana size ri. Maya nĩ mathondeka kuma 700 nginya 900. O muthenya. O muthenya. Okorwo nĩ kaba cia mabuku ri. Taru neno no thondeke kindu 600 kana 700 per day. Taru ĩno twenda ciringi 12. Whether ni branded kati branded. Na nĩ kũrĩ bags ingĩ cikoragwo taru cienene mũno ĩgakorwo ĩ njarie. Yes, teno. Taru iria ciĩkĩragwo nguo na yona ingĩ njarie biũ igacoka inyorothagwo ikona thia inyorothagwo naki. Kana ile tathiũkaga rĩhana ũguo very smooth na igacoka rĩgagĩkorwo rĩu branding. Tahutĩra tathi rĩrĩa ũnjĩra. Yes, gwĩciria rĩu nĩ maya nũrĩ yes. Henduka ũngĩenderio nginya nguoya nĩ kĩrĩa. Nĩ packaging ĩrĩ gwĩciria nĩrĩo. Na nĩ kũrĩ nginya ma different color black and all that kana nĩ kũdai. Nĩ harĩ mokaga na color ĩrĩa ũrenda. Yes. Okorenda ile match na duka yaku or you now you based on an order basis. Yes. Okay. Aha. No rumaria common ile muno ni magaki. Taru ngero most of the NGOs in a foundation day mahuthagira gaki. I don't know whether it's an African way of koja gaka kagicoka gekirwo muruthi hau takari gae wikiritwo kiria ri ucoke uthie guku gwendo etagwo Masai Market kau waguthirwo indo ciaku hau thiini ri rona gift bag ino yes tumiendegie igana tumitaga A3 ino ni A3 yes wathie thoko ni ukoraga ikiru 200 maite kwanja tu supermarket nduike tu mama tu haici uguo yes tumiendegie igana so na quality it actually the best na ona no new supplier gira ginya taru ma supermarket kana no ru ni andu kiubi kana ona thoko ndirahuna tutihotete gukorwo tu supply ma supermarket mostly ni makambuni andu kiubi yeah tondu ukoraga wiro taru mundu wa benyire oro akava gift bag ici no ginya to produce after money na no ginya to reproduce koguo tukoraga chini ono ni return agacoka akerera mundu uri ungi na rifaro. Yes. In terms of online, is it part ya marketing ni mundu ni akoragwo no you can also do online in terms of kwendia. Okay, maratathi maya ri ni tondu ni across ni mundu wothe no ahuthira maratathi maya. Yes. Ona gimaturi tukiari uhoro wa marketing ndi meraga atiriri muhingure page yaku ya Facebook na muhingure TikTok. Nigetha muhote gukinyira andu aingi toto nginya wenderie andu aria makukuhiriirie. Niguo. No wenderie mundu wi anywhere. Taru nituka delivery rodua Githumo. Wow. Isioro. Wow. Kundu Tanzania. Oh, across now East Africa. Tondu maratathi ma hatiri mundu tarahuthira. Ona niguo ndiragia mundu ungi wa Burundi aranjiraga matihuthagira maratathi maya muno. Yeah. No gift bag ni mahuthagira muno. O Burundi. Okay. Ni kuonania maratathi maya hatiri handu tangĩendia. Azino ngazi ni ukumekira online moneke. Moneke. Kugo iyo ni party mo ya kwendia. Iyo ni ifati uko party mo ya kwendia. Na rĩngĩ andũ arĩa megũkũgũrĩra me hakuhĩ nawe rĩ nĩ meka rifaro. Nĩ makerera mũndũ ũcio ũngĩ. Tarĩu no nyonaga macukuru twendia kabaci macukuru ũkoraga principal kana director nĩ erera mũndũ director ũngĩ principal ũngĩ. Ũgakora nĩ mũrahunjanĩria mũno. Na ũgakora maratathi mao wendagia na referrals. Tondũ wa mbere quality yaku nĩ njega, nĩ affordable na nĩ ura deliver on time. Tondu riu ningi product icio ngicirora ri ti common. Koguo no nginya deliver kindu kiega on deliver on time. Na nigetha okorwo ni cukuru teyo okorwo ni ya deliver kava okorwo ni kwenda ku deliver. Niguo. Hihi challenges ungikorana nacio ngira mundu akingira biacara ino akorwo cia kumu scare ukorwo wihariirie kimeciria mauna ukore na tu maundu ta tutu. Okay, wiro wa manufacturing ti muhuthu. Okay. Na ndure wahutha. Okay. No ni interesting muno. Taru wiro wa manufacturing ni ufatara ukorwo ina space. Okay. Na ni ufataraga ukorwo wi hau. Ukorwo wi present. Yes. Taru nituge ti urenda guthondeka maratathi macio. Andu aria wandikite ri makorwo me committed. Mwarĩkanĩra nĩ thaa igĩrĩ. Moke thaa igĩrĩ. Mwarĩkanĩra nĩ kũhinga nĩ thinacara nĩ mũhingie thinacara. Na nĩgetha stress. Yeah. Na mũkorwo mwĩna break for example ya 1 hour. Na nĩgetha mũhote gũkinyanĩria demand. Na nĩgetha mũhote ku deliver
ule mubangire customer kuri andu aria metia taru maratathi ma cukari ukoraga tumaheana tumekana na order by the way tondu ukoraga maratathi ukoni umuthi kwina mundu urenda maratathi ma bearers koguo aikoro rucio he mundu ungi ugetie kana ni egwitio muthi tukamuhe hinda ria thiku ici igiri so that we can deliver for that person andu aria mararuta wira maikoro matira deliver matira work na matha niguo ni wa fail customer ucio uria wa mwirire oko ne gift bag ici tare mundu arengi arenda pieces ta 50 ni afati gutuhe allowance ya wiki ta ici igiri even if you have already stocked tare no tuge ni muthondeka mukaiga tugacithondeka tukaiga no ukoraga ni ciathira na thoni ciathira no nginya mundu ucio terere kidogo koguo ni nginya ukoraga mundu ungi ni ndu wa agent yo ri ni tuguthondekete ni agakua maria icia cieho no ri wakora citire ready agatweta thiko igire kana thiko imwe cia gweterera the reason why we usually give tuheanaga thiko ta igire rĩngĩ mũndũ ndarenda kũbrandĩrwo zebra arenda lion kana logo ya kambuni yake koguo twathondeka gift bag ici tũtikwanja tũtikorwo twĩkĩrĩte handle thondeka cie plain style handle na nĩgetha customer auge atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda o ni brandĩre ndũngĩ brand wĩkĩrĩte handle I see koguo no nginya wambako brand ũgacoka ũgekĩra mĩnyito koguo customer no nginya atoe ihinda nĩgetha tũmũbrandĩre ũrenda na tũmwĩkĩre handle the same with the andũ a pharmacy ukoraga marenda packaging no matirenda ina andũ a pharmacy menda twa white muno not othe marenda ile sathiria brown no matirenda ina rĩtwa rĩrĩ marenda mabrandĩre kambuni yao nora koguo no makoe ihinda rĩa thikũ igĩrĩ nĩgetha ukorwo mabrandĩra pieces ta rĩngĩ mũndũ arenda pieces 10,000 of course wina maratathi no ndwĩkĩte branding koguo na gwenda kuga horo wa charity tukoragia horo wa challenge tukoragia horo wa space tukoragia horo wa kuga ati no nginya ukorwo wiho na ndo reliable na ndo mara okotiwe wiho andu aria mararuta nao makome reliable na ma understand that product is essential he mundu uracienda utuko he mundu etia order hwaini koguo no nginya uri deliver undu ungi nyonete ni muno ni haria wira waku riri hakorwo he atheru hygiene yes tondu no ukore uigite wira handu ringi uigite haha na bara ni iria ina rukungu so you cannot able to ndungihota kuruta wira hau na kiro rathondeka ti githeru ni tondu ici ni ndirekirwo indo cia kuria cukari dawa koguo wethe space njega ukorwo ina timu ira mura work together na we ukorwo wiho na ukorwo wiho ukorwo ina andu mara understand na harä å rarutira hau korwo he friendly nigetha atigakorwo hena rukungu can even imagine ona part ya communication ni fataranagia muno na kudeal na customer taru customer ucio rokora uga ni arenda na ihenya ri ona kumwariria kumwenia gweterera nwe hema ona part ya kudeal na aria marenda ni mataga yes now nona mundu wi biashara ini andu aria me biashara ini ni ega muno because tondu ona ni makona challenge ta icio taru ne tuge ni shukuru uri oroka taru ne tuge ni shukuru irenda pieces 15,000 cia cover yes irede not branded koguo ni maramenya taru no ni tuge maragura uniform handu kana ne marathondeka uniform ni makonaga period kidogo gagweterera okuo ni akumenya ati ni cover ciaku ni thondekete no ndicikirite rogo yaku koguo he thikũ igĩrĩ ngo branded nigetha ku branded wow na no mo kufundithia uri how much mundu haya mundu tari na wathe ri turi hagia 15,000 mundu wina wathe kana wina kana kena wathe ni 3,000 na wa prison tutimarehagia na nacio NGO kana group cia andu kana CBO ri turikanagira kuringana uria andu acio marenda ne igana taru tungikorwo twina CBO na andu ta 200 taru he ndi thirikari irarwaga uhoro wa njohi the recovery andu amomete njohi-ini maithe ri mentality ega ni ubati kumuonia kindu kingi macokia kwiri muingi tungireherwo ni andu tacio ni thirikari ri na ni ndingagicokera governor MP women rep MCA taru nona taru wa mbere mbe ujithe kwanja ndenda kuigua horo wa andu aya tondu andu aya ni maguithetio muno andu aya mageretie meheretie kuri muingi muno maraihaniririe na muingi matiramenya ground ikarite no ni mabati gukuhaniriria na muingi na mamahe skill
skill ĩngĩmateithia andũ aya ĩteithie environment na tondũ mena network tarũ MP ndangĩaga pharmacy thibitarĩ 2-3 ndangĩaga macukuru 4-5 kũu angĩhe andũ andĩ maturĩini rĩ ona uko andũ 200 acoke methere market acoke methere thoko nĩ amateithia na mũtũrĩre wao nĩ wacenjia completely tondũ mũndũ wĩna influence thirikari-inĩ kana mũingĩ-inĩ nĩ akona network ona kwĩ angĩ mabati kwĩrutĩra tarũ na kavata ĩno mabati kwĩrutĩra ndĩmathondekere kavata 20 macoke ma supply ward yao sub county yao county yao na nigetha mambĩrĩrie kũingĩrana na mũingĩ na mone na nigetha nginya andũ mone ũteithio kuma kũrĩ andũ aya ngwenda kuga atĩrĩrĩ ingĩra kũrĩkia wĩra ũyũ nĩ ũbatara commitment ũkorwo wĩho no ona tarũ mũndũ agĩkorwo ndarenda gũthondeka maratathi maya no empower mũndũ ũngĩ kana andũ angĩ amahe kothi amagũre raw material amahe hinya na nigetha tarũ ũngĩhe 20 rĩ ndũnandeithia ũngĩhe kothi na wandeithia that is true tondũ ũkũhe kothi ya 15,000 ucoke ngũre raw material cia 5,000 na mũtũrĩre nĩ wacenjia mũndũ angĩkuona kũ thengiũ mũno page citũ nĩ twĩtaga Jamii Product Facebook TikTok twĩtagwo Kimani wa Maratathi na namba citũ nĩ 0728 884 303 0728 884 303 na tũkoragwo harĩa wĩteithie harĩa cukuru-inĩ wa Mang'u Boys opposite tarũ mũndũ agĩkorwo rauma na Thika aumĩra hau bridge-inĩ ya Mang'u kana ũmĩkorwo rauma na Nairobi aumĩra hau bridge-inĩ ya Mang'u kana aroka na ngari yake agũkũ Jamii Product kana okorwo akumĩra hau wĩteithie oria kwa Maratathi andũ anduthi nĩ matũĩ na ũngiuga tu kwa Maratathi no woni macokerere namba rĩngĩ mũndũ orie rĩngĩ 0728 884 303 na no mũndũ no thi ũmathomithĩrie kũrĩa marĩ to nginya mũke thengio mũno mũndũ wĩna wathe for example tuthiaga kũu marĩ especially magĩkorwo me ngurubu andũ angĩ marenda gũtrainwo rĩngĩ ta andũ 10 kana 20 tuthiaga kũu tuthiaga na trainers tũgacamp kũu no ndũ ũmwe tũrĩa tuthiaga prison twathi prison tũnina thikũ 7 kũu we offer the skill koguo no tũthi kũrĩa marĩ kana moke na twĩna accommodation twĩna hostels cia ladies na men na nĩ to kwĩna beddings kwĩna maĩ kwĩna washroom mũndũ okaga na nguo itaga thukuru nĩ thukuru rĩtĩa rĩgo kwa thoma mũndũ okaga na nguo na iratũ youth magoka na Crocs yes Crocs are comfortable we they are very addictive ya moice tiarazi gatho muno Kimani na nĩ gatho nĩ ũkande gũkorwo gĩtũwe ndandura mecina gũtũhe ũgi ũcio twĩtĩkĩre tũkinyia hau nĩ ũndũ wa matha na nĩgetha tũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hau nĩ gatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ harĩa hothe we wagĩkorwo ũrĩ kwĩraga haha nĩ kwempower na nĩ kũheana hinya nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya that extra coin ũngĩmĩona kũ na ririkana kaingĩ nĩ yanjagia na rĩciria na rĩciria nĩ handwo nĩ mũndũ kana mbegũ ĩyo no ĩkĩhandwo nĩ mũndũ tĩtagwo Nonsizi Mwarĩ wa Ng'ethe na tũkoragwo na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo tũgũcokerie ngatho we na njokerie timu itũ ngatho nĩ kũnyitanĩra na nĩ gũtĩtirithia o wega tunane mũthenya wa rũciũ Ngai atwenda na tũkinyanĩria na ũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo Tuesday njega na mwathani arathime riumagarĩro rĩaku na icokero rĩaku gũtigana thayũ wa Ngai ũtamenyeka ũrĩa ũtari nginya rĩrĩa tũgakĩonana mũthenya wa rũciũ gĩa na ihinda rĩega na mũthenya mwega na Ngai arathime wĩra wa moko maku tone mũthenya wa rũciũ.